Thengio muno ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ na nduhititie ni thaa mugwanja mathaa ma mohoro ma inoro miaraho. Ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Riu turatara thikũ inya tu tukorwo tugitiriha mwaka uyu wa 2022 maria tukuhaririirie ni maingi maria marekika maria mekikite. Ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukiambiriria ni ati kamiti ya maseneta 11 iria irathuthuria kuhagurwo kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni ambiririe cikaro ciayo umuthi. Kamiti ino iratongorio ni seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale. Gavana Mwangaza ni areganite na thitango ciothe iria atemanirio ni bunge ya Meru. Umuthi niguo bunge ya Meru iratemania uira uria wacungiriirie Kawira kuhagurwo. Bunge no irarugamirirwo ni mawakiri atano magitongorio ni muthomi Thionkolu. Riri gavana Mwangaza ararugamirirwo ni mawakiri atatu magitongorio ni Manasseh Mwangi. Na riu tuguthie imwe kwa imwe kinya kuu cikaro-ini cia bunge ya Senate kuria Kawira arathikiririo. Made reference to a court order at the inception of some of these proceedings. We want to know the second impeachment motion, which is the basis of these proceedings. Was there a case filed? Was there any order barring the assembly from proceeding with that second impeachment? Number two, is it your position that you cannot in fact violate the law by pronouncement? Is that the position that you want to give us, that you can in fact not violate the law by a mere pronouncement? Perez. Thank you, Chair. Chair, the Council has said that sometimes the utterances of the Governor are emotional and passionate, but later retreats to seek legal and technical advice. Chair, I don't know whether the Council can clarify whether the Governor understands that it should be the other way around. I'm not giving an opinion, but I think he needs to clarify that. Thank you. Whether that's the ideal situation. Tangwa. Thank you very much, Chair. My question is only one to the Council, and it revolves around the Ward Development Fund. Because the Council has said that all this started because the Governor has refused to give the MCAs the Ward Development Fund. So I wanted to understand at which point did the Governor refuse or is purported to refuse? Because I do understand for an assembly is a legislation body, so they're supposed to come up with this law, pass it, for the Governor to assent. So did they go to that stage of passing this law, then the Governor refuses to assent to this law? That's all. Thank you. That is all. Yes, that is all. Council. Yeah. Uguo niguo kurathie na mbere kuria bunge-ini ya Senate. Gavana Kawira Mwangaza agithie na mbere guthikiririo ni kamiti yo ya mwanya ya bunge ya Senate, na nitugukorwo tugikuhariria riboti iyo makiria na njira ithiranite mohoro-ini maitu ma inoro hwaini na inoro thaa 3 ni amu Mwangi wa Maina ahurite kambi mwena ucio. Na tugithie na mbere ni ati magana maetikia guothe bururi-ini ni marokire mwena wa Samson Kona kaunti-ini ya Kirinyaga nyariri-ini cia kirima gia Kirinyaga niguo gutafania mahoya ma o mwaka maria matafanagio mweri uyu tariki 27. Etikia aya aria maumite kona ciothe cia thi matunganite mwena ucio gucokia ngatho kumana na thayo uria wihandite bururi-ini mbere hindi na thutha wa githurano. Boni wa Thuku ni arokire guku na kuhariria riboti ino. If it was an issue, you would have challenged the jurisdiction of this sitting. It means they respect this sitting. That's why they are here. Let us discharge. Nyane mahoya ine. Bururi uyu ni wa Ngai. Nduagaga mai mbura kana githaka.
wega no atworia guo mature magocaga Ngai uguo twamwirire atuhe thayo na ithurano cina thayo na nicio atuheire ithurano kwina thayo ona kuonekete tandu mehatikaine Ngai witu agituhatura. Mahoya maya maria matabanagio o mwaka makoretwo kwa ihinda na kuria etĩkia aingĩ metĩkagia atĩ mahoya mao nĩ macokagio wona mathiũrũrũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ maita 7. Twagire na gĩthurano kĩna thayũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe hetirwo gĩkio ũrĩa ũngĩ kĩara ritho na nĩkĩo twĩ handũ haha kũmwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ atũmenyereire. Twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũmũcokeria ngatho na tũhe mwaka ũngĩ o mwega. Na kuona atĩ mahoya ma mwaka ũyũ mauma na arũmĩrĩri aingĩ makĩringithanio na ma mwaka mũhetũku rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, etĩkia no mathiĩte na mbere na kuga atĩ no makũhoera bũrũri. Niĩ ũrĩa ingĩũria athuri arĩa angĩ othe tũtigĩte na gũkũ mĩciĩ-inĩ nĩ ndĩramoria moke tũnyitanagĩre na gũkũ mahoya-inĩ ma Kĩrĩnyaga na nĩgetha mwene Nyaga ahonie bũrũri ũyũ witũ na atũrathime. Oho etĩkia nĩ mahoire bũrũri kũgĩa ũrũmwe gũkũ rĩtana rĩa gũtĩa thirikari ĩrĩa ĩho kwa ihinda rĩrĩ rĩgĩikio nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere mĩhang'o-inĩ yaguo. Hapa hamna tofauti ya udini. Hapa tunachofanya ni kumsadiki tu Mwenyezi Mungu peke yake. Na wakati tunanyanyua mikono yetu hatumaanishi Mwenyezi Mungu yuaishi hapa kwenye huu mlima. Hapana. Ni energy tunapata kutoka kwa huu mlima. Samuel Kamitha nĩ mũtabania wa mahoya maya na ugĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makenereire nĩ ithurano iria cirahetũkire kuona atĩ bũrũri ndwarikire haho-inĩ iria icũngagĩrĩrio nĩ ithurano. Na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhota gũtũmĩrwo nĩ Roho Mũtheru, rũgatũmĩrwo nĩ Ngai, rũgathiĩ rũkavoti kareve-inĩ kamwe. Ũcio ndwarĩ wendi wa Mũgĩkũyũ, nĩ wendi wa nyene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Samson Kona kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũmũrĩke cia ũrĩmi wa macani kũrĩa kambuni ya ũramati wa wendia na thũgũrĩ ya macani ya KTDA nĩ yanjĩrĩirie kwendia ĩmwe ya mĩgũnda yayo kũrĩa ĩrahandaga mĩtĩ ya kũhũthĩka ĩrĩ ngũ cia gũcina macani, ĩkiuga ithĩi cia macani nyingĩ nĩ cianjĩrĩirie kũhũthĩra thitima gũcina macani handũ ha ngũ. Kambuni ĩno yugĩte ĩrĩ na thitima makĩria ya ĩrĩa ĩrabatara kaunti-inĩ cia Meru, Nyeri na Murang'a, na ona ĩrenderia kambuni ya Nyeri na Murang'a, na ona ĩrenderia kambuni ya thitima ĩrĩa ĩtarahũthĩka. Kambuni ya kũramata wendia na ũgũri wa macani ya KTDA imenyithia-inĩ iria ĩkĩrĩte mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria yugĩte nĩ ĩrendia magana ma ĩka cia mĩgũnda yayo kũrĩa ĩkũragia mĩtĩ ya kũhũthĩka ĩrĩ ngũ cia gũcina macani iria cioyaga makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mbeca cia mĩhang'o ya KTDA. Kambuni ĩyo yugĩte nĩ ĩrendia mũgũnda wa ĩka 200 ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩhato kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa nĩ wa gĩthĩi kĩa macani kĩa Ndima. Oho nĩ ĩrendia mũgũnda wa ĩka 101 wa gĩthĩi kĩa Mũnunga ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Mbete kaunti-inĩ ya Embu, ona mũgũnda wa gĩthĩi kĩa Rũkũrĩrĩ wa ĩka 71 ũrĩa ũrĩ Rwĩka Embu onaguo nĩ mũhũrĩre ngengere. Mũgũnda wa ĩka 106 ũrĩa ũrĩ Mũnunga na Ivasha wa gĩthĩi kĩa Matara onaguo nĩ mũcurie. Mũgũnda ũngĩ wa gĩthĩi gĩa Cinga ũrĩa ũrĩ Segera Laikipia onaguo no ũrendio. Kambuni ĩno ya KTDA ĩrendia ũtonga ũcio kuona rĩu ithĩi nyingĩ ciayo itirahũthĩra ngũ gũcina macani kuona cirehoka hinya wa thitima ya gũciarithio na maĩ na kũhũthĩra ũtheri na riũa kũrĩa ciraciarithia hinya mũingĩ gũkĩra ũrĩa irabatara, na rĩu ona ũrenderio kambuni ya thitima ya Kenya Power. Kumwe gwa kũrĩa kũraciarithĩrio na gũkahũthĩrwo thitima nĩ gĩthĩi-inĩ kĩa Imenti kaunti-inĩ ya Meru kĩrĩa kĩrendia thitima ĩrĩa ĩgĩthũkũmĩire ciringi mirioni 1 mwaka ũyũ. Ceceni ĩngĩ ya gũciarithia thitima yakĩtwo nĩ ithĩi cia macani nĩ ya rũĩ rwa Gura Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa ĩheaga ithĩi cia iria-inĩ Cinga, Gathuthi na Gĩtugĩ hinya wa gũcina macani na ciendagia thitima kũrĩ Kenya Power ĩrĩa ĩracithũkũmĩire makĩria ya ciringi mirioni 170 mwaka ũyũ. Ona ithĩi cia Kiru, Gatũngũrũ, Kanyinya-inĩ na Gĩthambo kaunti-inĩ ya Murang'a
iraciarithia thitima iretwo metumi na media thitima kuri Kenya Power mathukumite ciringi milioni 100 mwaka uyu. Kambuni ino ya KTDA iri nginya na kambuni yayo ya guciarithia thitima, na uguo ndirona bata wa gukorwo na migunda ya gukuria miti ya nguringi. Kugi na kuo kambuni ya uthuthuria Infotrack nirekereirie riboti ya thiku 100 cia wathani wa President William Ruto cia mugaruruku maria ekite kuma atuika president. Uthuthuria ucio ugite President Ruto ni ahotete gukinyaniria ciiraniro ciake na gicunje kia 52 harĩ igana thiini wa thiku 100. Riboti makiria iri na Wanjiku wa Kimani. Riboti ino ya Infotrack yugite utungata wa Ruto harĩ thikũ-inĩ 100 ahotete gukinyanĩria maundu na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana. Gucokia mĩhang'o yothe ya gĩcukĩro kĩa meri Mombasa, Ruto akinyanĩirie na gĩcunjĩ kĩa 59.9 harĩ igana. Mawoni marĩa monganĩtio kaunti-inĩ 8 kwamũra majaji 6 arĩa President Uhuru aregire kũhetũkia gĩcunjĩ kĩa 61 kĩa aikaria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kiugĩte Ruto nĩ ahotete kũhingia thikũ-inĩ 100. Harĩ kĩranĩro gĩa gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre nĩ kwa andũ aingĩ moigĩte Ruto nĩ aremetwo thikũ-inĩ ciake 100 cia utungata, kuona harĩ kaunti 8 thuthuria wonanĩtie no gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana akinyanĩirie. Kĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana, Ruto akinyanĩirie tu na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Riboti ya Wanjiku wa Kimani niyo igutuhe kamweke ga kwamba kuhumuka tu o hanini, ndugathie haraya ni turacokereria na riboti ingi nyingi. Ihinda ringi ria gukungwira guciarwo gwake gaitu Jesu Kristo, twacokerie Ngai ngatho ni gutuhe mwaka mugima wina irathimo, na tukirianira mambura-ini maya ma Christmas turirikane kugayana na aria matari. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki kuma metha ya mohoro ya Inooro TV, ngakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas ina umithio na gĩkeno. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara, kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Nitwacokereria o ringi tuthie na mbere na gukumenyithia maria mothe tukumatheire na kuo kuria Eastleigh county-ini ya Nairobi nigutukumukite ngucanio cia kimigunda mwena ucio. Ariu a mutumia umwe Helena Nyambura makirikana kwendia broti iria atigiirwo ni muthuriwe arikia gukua. Mutumia uyu arauga araikara na hahu akiuga ariu ake mendetie broti ino ona kuri na cira igoti-ini. Tauria Alex Mureithi aratariria. Mutumia umwe kuma itora-ini ria Eastleigh atariirie kigiriko gia kurwo ni mugunda atigirwo ni muthuriwe, akiuga imwana ciake ni iramunyamaria na njira ya kwendia kiria atigirwo. Ni akuire akindigira indo ciake, na ndigira indo ciake ri nicio ndirenda gucokerio to ni ndunyitwo ni anake. Helena Nyambura augete kuma muthuriwe ahuruke we ndakoragwo na uge kuona ariyo ake nio megwateire indo ciothe nginyagia iria we mwenyewe atigirwo. Iri ciatigirwo ire moko-ini makwa ni muthuri wakwa na ciothe ni mendetie na iringi makegaira. Arauga ariyo mendetie broti matekumumenyithia ona thengi yake gukorwo niwe utigitwo ari gituge kia mucii ucio. Kuri ciana ciatigirwo na ciana icio ciothe ciatigirwo moko-ini makwa na nie maikaraga makindiragira makinjitagia teithio na ndiri no teithio tondu indo ni ciegairwo ni anake aya. Ona thengia wao kunanira njonga kuiguanira mutaratara wa kuramata utonga uyu cikaro ici itikoretwo igiciara matunda riu agikaira thirikari kuingirira guteithura na ngurani ici. Ndameta micamanio mucii magoka makarumana tutingicira turathire kwa methieta turaria nao ndamera majokire indo ici mararega. Igeria ria gukinyira macokio kuma kuri uria wendeirio mugunda uyu hamwe na ariyo ake ni irigite ihiga kuona ariyo ake marathio na mbere na kwendia indo iria atigeirio ni muthuriwe riria arikirie kuhuruka. Riu Helena Nyambura akihoya thirikari ingirire gatagati niguo kihoto giake kioneke. Handu-ini ha Inoro TV ndiguku Eastleigh county-ini ya Nairobi, jitagwo Alex Mureithi. Kugi na kuona ba ya ciana iria ciururaga matura-ini matiganite irerikana guthie na mbere kuongerereka. Thirikari gukinyaniria kioneki gia gwaka nyumba cia guteithia ciana ici ni undu uguciteithia. Murugamiriri wa mucii umwe wa ciana mwena wa Butere kaunti-ini ya Kakamega augite ona ciana iria ithiururukaga ni irabatara kurungwo na kuheo mwerekera niguo citikaingire ciiko-ini cia wikinae na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Akĩamũkĩra ũteithio wa irio cia gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ, mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa ciana wa Noayele kaunti-inĩ ya Kakamega augĩte thirikari yagĩrĩire gũteanĩria rĩciria rĩa gũtiganĩria mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ nĩguo kũhĩtana na ũrĩa ciana ici cirongerereka o gwakĩa. Ningeomba tu serikali yetu itilie mkazo kutusaidia ili hao watoto waweze kulelewa vizuri, manake wasiposoma uhalifu unakuwa mwingi na watoto wengine kuzaliwa njiani hivyo kutupwa itakuwa mwingi sana.
ati hao watoto wakipata elimu tutakuwa na mazingira bora kwa villages zetu. MCA wa Guthukio Evelyn Were agitongoria mihango ino ya kuheana irio augite he bata kuririkana mici ya ciana na makiri ihinda tariri ria mambura kuria oho ahinyiririe bata wa aciari kumenyerera ciana ciao na gucirunga. Wito wangu kwa serikali ni wasaidiwe wale watoto wanaenda pale, manake kama hawa ni watoto wameanza kukua hapo wakiwa wadogo, hakuna penye wataenda. Utaona chokora watakuwa wengi katika hii Kenya. So ningeomba zisifungwe, kuwekwe tu sheria ya kufuatilia na at least hao watoto pia waweze kusaidika na serikali. Sababu endapo serikali itaingilia isaidie watoto kama hawa, hata wale wenye tabia mbaya hawatakuwa na tabia mbaya. Uteithio uyu wa irio urerikana kuguna ciana 75 iria cikaraga guku mucini uyu wa ciana. We call upon everyone who's generous, everyone who's kind in Christ's name, that you should be able to give the little you can to help these young souls to have education, to have food, and to have other needs that they need in life. Kwa hivyo nawahimiza wasitumie mapato yao yote kusherekea kununua nini hiki na hiki, bali waweke kidogo ambacho itasaidia watoto sawa watoto kwa shule, kwa sababu elimu ndio msingi wa mambo yote katika maisha. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Ona gutuika mwaka uyu ndwagite moritu maguo, reke gaturumega giciaro tugayane kiria kinini turi nakio na andu akuru aria mari na mawathe o hamwe na aria hinyiririku. Na uguo ni kuma metha-ini ya mohoro ya Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani na ngakwendithiria thigũkũ njega ya Merry Christmas. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Ate ariu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ndi Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana de more 45 iri orari hata deposit kana installment nituragucokeria 2500 cashback kihinde ni giki gia Christmas. Tuhurire thimo kwetukira 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Udorio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutu thomeire Deakin College ni are ngũrani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. maria tukumathire gukoma na gukiriria gitanda gia thibitari akoragwo ari kiama kinene makiria kuri aria makinyagio moko-ini ma arigitani mari hatikaini ya hinahi. No kaingi thengia ya gwitungumania kuingi guthara mioyo ino arigitani rimwe ni mekoraga magitungio mbukirira cia mahinda kwa mahinda ni muingi uria matungatira makiria riria mioyo yorira moko-ini mao. Julius Karithi wa Munene ni arejera kigiriko kia arigitani riboti-ini ya mwanya onanie de mundu. Riria murwaru ekora gitanda-ini gia thibitari ona kana riria watwara murwaru thibitari mwihoko wa ingi ukoragwo ari kona na riria muoyo wa mundu worera moko-ini ma murigitani andu a nyumba na arigitani makarika githinikanio-ini kia nduma ya kieha na haha niho kianjagia gwitana ndumo. Tiremwe mere ona kana matatu wanaigwo ona kana kuona arigitani magiukirirwo kumana na gutebeba utungata-ini wao kuri muingi. Kironda kiria gituraga kirurumukaga aria manahutio o hindi maririkana endwa ao aria maugaga marengeirwo tigiti wa gutura thi no kumana na mahitia mekirwo ni arigitani. James Maina ni umwe wa aria matuire methete kihoto thutha wa mutumia wake gutera muoyo moko-ini ma murigitani umwe na agikara ihinda iraya wa muira amenyithio. Mutumia wakwa ni oimire giikaro-ini giki agithi kwihingura mwana wa keri na ndari murwaru handu ona hamwe na agithie na agituika ni athie thibitari ya Thika kwihingura mwana. Riria athire thibitari ya Thika ni athire na agituika ati ndanamukirwo hindi iria yagireire agikoma giti-ini fomu-ini akinina thiko ithatu fomu-ini atari arona ndagitari. Ni athire inakoma eko operation na kirutwo mwana nari survive kwa munyaka wa Ngai. No mutumia atwarirwo ICU Kenyatta wodi egwitwo GFB nikuo atwarirwo na atwarwo GFB nginya umuthi kuu nikuo akuĩrĩire. Ndakwĩra ona kuri uguo mahinda mbukirĩria cirikagĩria ni aria matharaga mĩoyo yekora hatĩka-inĩ manekora magĩkua mũrigo mũritũ wa gũtũra manyũrũragio ona kũbandĩkwo imenyithia cia kũmeta oragani ũtakwenda kũmenywo marĩa mageragĩra mainũka mĩciĩ gũtũngana na endwa ao. Hindi ĩyo ndathiaga thibitari ya Thika ndierirwo mutumia wakwa Kenyatta ndierirwo ndoria niki kirathire na mbere tondu ndakimutigite guku nikuo arari nderirwo ihi we mucarie guku niguo ithuĩ tutimuonete makinjira ihi we ndukarehe inegene guku thibitari ndukarehe inegene ni tugukunyitithia niguo nderwo guo ngikiuga ni ona kunyitwo ndiregete. Ndagitari ni arakaraga muno aigua agikastigitwo na kimombo kana akirumwo kana akimenererio tondu
ona ndangigukite hau agikorwo kire nigetha urageri ndangigukite na ndagitari ni mundu koguo riria andu mekwaria kana mekuruma ndagitari ri mundu ni agirwo ni kwiyuria ciuria ciganona ni maita maigana ndagitari arehagirwo mundu hakuhi kiimba maita maingi muno na ma accident na mirimu yo data terminal kaingĩ mbũkĩrĩra ici citũmaga amwe yao matũre mathambagira iria-inĩ rĩa mĩrimũ ya meciria, amwe magate wĩra na angĩ ona makerira kũrika kothi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩciragĩrio hĩndĩ ciothe ĩbatiĩ kũruta maumĩrĩra mega igana kwa igana hatarĩ mahĩtia. Rĩu ũndũ ndagĩtarĩ atangĩka mũndũ ndagakue na rĩu rĩ ũndũ ũyũ rĩ no nginya atinde naguo na arare naguo na andike maratathi macio na maratathi macio ni matũraga me mũtwe. Ta rĩu niĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe Kenyatta National Hospital niĩ ona ndarĩ o mũrutwo no ngĩrwo roraga mũrwaru ũyũ corridor-inĩ ya thibitarĩ stretcher-inĩ gatanda-inĩ kau ngĩrwo mũrorage tũthondeke gĩtanda gũkũ igũrũ mũndũ ũcio agĩkua moko-inĩ makwa. Rĩu rĩ ũtũro wakwa wothe rĩ na rĩu ndĩraria ũhoro wa mĩaka 40 mĩthiru ndatiga kuigua thithi wa gĩkuũ. You always remember the patients you lose, especially if you are in a field where you're dealing with. Most of the time it's healthy people. So how hiyo sio kitu unatarajia. So you will always remember na you will always replay na trying to think if what could have been done different to save a life. Ona gũtuĩka thibitarĩ imwe nĩ irutaga ũtarani kũrĩ arigitani arĩa mekora kĩhĩngĩci-inĩ ta gĩkĩ, nyingĩ itirũmagĩrĩra mĩtũrĩre ya arigitani aya thutha ũcio. Pia venye watu wanakuchukulia kwa work environment, if it is not a healthy work environment, unapata pia there is a way it changes venye mna relate na watu. There are also people who have gone into depression because of such things. There are people who have also committed suicide because of such things. Na nikiongenaga muno thiini wa mathiko rimwe na rimwe kona karaini kongererwo atiriri marigitari maya ni mararutire wira utuku na muthenya makigeria gusave muoyo wa murwaru uyu witu no Ngai areka kwenda gwake. Riu that is gratifying. Uguo ni wega na nitukenaga no riri maugiriria ndu maugiriria ndagitari ni acereirwo na no ukorwo weri hindi urauga ni njereirwo ri no ukorwo kuria nyuma ri megukuaga mari eri ndui no ukorwo hindi o ndirona waku ri hindi o riu twi haha nawe ri no ukorwo hari angi atatu ndatiga. Kũringana na arigitani aya, ihinda rĩrĩa makoragwo narĩo iritũ mũno nĩ rĩa kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha ya gĩkuũ ĩrĩa ĩtaũragwo na njĩra ngũrani nĩ andũ ngũrani. So it takes a lot to get yourself together kupeana such kind of information na ukue hapo na ukue present na ujibu maswali yote, na saa zingine no matter how hard you explain, it's very hard for someone to understand, especially kama hawakukua kwa hiyo environment, especially kama theater hivi. Wakati ilikuwa tu nyinyi na mgonjwa, so wakati una explain afterwards ni very challenging. So unaweza kuwa na wakati where maybe the family feels like you did something wrong. Marauga rĩrĩa mũndũ aneo mũrwaru ũrĩ hatĩka-inĩ gĩkoragwo arĩ kĩgeranio kĩnene mũtũrĩre-inĩ wao, na wona mũrwaru akuĩra moko-inĩ maku aingĩ magatũria rũgano rwa kwĩmena na makĩria arĩa maga ngoro nditũ na wa kũmomĩrĩria. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũtatiga gwakĩyũria atĩrĩrĩ harĩ ũndũ gwagĩrĩirwo nĩ gwĩka hihi itaneka. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo wangorerera rĩ he mutumia wakora ngĩaria ũhoro wake. Mutumia ũraikarĩte mĩaka 10 agĩcaria mwana arohanda in our clinics ohanda rĩ rĩu ningĩ nderwo kana rĩ gakirie kuma atĩ ona harĩa na harĩa thĩinĩ harĩa kana kaikaraga rĩ harĩa twĩtaga internal oscillate nĩ hahingũkire na nĩ araura. Rĩu ũndũ ũcio rĩ ona wĩra ũrĩa ngũrutaga ona irio iria ngũrĩaga ciarema, koguo rĩ na ngĩinũka rĩ no ngũikara ngĩũragia kana karĩa turonire na thĩna rĩ ihu rĩrĩa rĩrekĩrirwo na thĩna rĩ kana kau hihi nikahonokire. Ile ndio waweze kukubali ile mali wamefika na zile changes zimefanyika kwa maisha yao, wanahitaji support na kuongeleshwa. So ile support kuna both social na professional.
arigitani aya otaria makwirirwo ni mari muoyo uturo ona thamiri na marauga ndukoragwo ri wendi wa mundu kwenda muoyo ure Thegia ya gukorwo ni metungumanagia o muthenya guthara miturire ya andu mbukirira cia o muthenya iria arigitani mamukagira kuma kuri muingi makiriria mioyo rira moko-ini mao ni matihagie meciria na gutuma amwe ao merire gukorwo makirika thini wa utungata uyu ribotera Inoro TV gitagwo Julius Karithi wa Munene. Thengio muno Julius Karithi wa Munene ni guturirikania ati ona arigitani ndagitari na andu aria othe marutaga wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri onao no andu ni mari mauigwi na maundu o ta mari ona ithwe turahetukira ithwe tutari mathibitari-ini kana tutatungataga kou tugithie ni mbere ni ati uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria ni umwe wa njira iria andu aingi makiria andu ethi makoretwo makihuthira thuguri-ini ya wendia wa indo itiganite no ica-ini ikuhi amwe ni mambiriirie kuguciriria aciari ao na kumonereria uhuthiri wa mitambo ino niguo makorwo na utauku wa maundu uria maracenjia. Wambui wa Macharia niwe wina riboti ino. How was your Christmas? Mahinda maya ma thigũkũ andũ aingĩ maumagarĩte icagi-inĩ gũkũngũĩra na mbica nyingĩ nĩ cia andũ magĩkenia ona gũkũngũĩra na aciari ao. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri mũtumia ũĩkaine ta Wafindi no ũmwe wa arĩa magĩte ngumo nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũhĩtũkĩra gacũcũ gake Dickson Ndirango. Ndirango ugite oete ikinya ria kuonia cuwe ona aciari ake uhoro wigie nenda ici cia ukinyaniria kuona maundu maingi riu ni mambiriirie kuingirio nenda-ini ici no na thirikari irahinyiriria andu othe meingiranie na nenda. Teknolojia ya miaka ya tene na ya miaka ino ni maundu meri tofauti. Tota riu miaka ya tene gutiari thimu maitu rire ndamuririe ni ngumugurira thimu ndamugurire thimu ngimurehera thimu haha ngimwa ngumuhingurira TikTok na ngimwa ngumuhingurira WhatsApp na Facebook na M-Pesa akijuria M-Pesa ni ndui ngimura ni haria mundu ari mutumagira mbeca ukona ngoro ni yake na aiwe M-Pesa kana maitu M-Pesa itijega Yeke maoni ya kamodo Hedia mwoni ya kamodo Kare ngiriere mbeca Kuhitukira njira ino Ndirango arauga ni mahotete gukorwo magikinyira andu aingi guku bururi-ini ona nja wa bururi na aria makoretwo magituga nyina na njira itiganite. Mukagwarire ku nyokwatire ku Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. How are you guys? Riboti iyo ya Wambui wa Macharia igi uria turakuruhania aciari aitu uhuthiri-ini wa mitambo ya kiriu niyo igututirihira mohoro maitu ma Inoro Miaraho ni ngatho muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithwe uguo niguo kwahana gukinyiria riu no ni turakomathira riu mangi maingi tugithie na mbere ni undu wa Inoro hwaini na Inoro thaa 3 no itanaumira nguririkanie miario yaririo ni president wa mbere mundu muiru kuria bururi-ini wa Afrika ya muhuro Nelson Mandela augire atiriri kindu kia bata muturire-ini na kindu wanakinyaniria kia bata muturire-ini ti gukorwo ati nduri wagwa ni amu no nginya ogwe nigetha ukire akauga kindu kia bata makiria ni gutigirira ati riria riothe wagwa ni wokira na ni nyongerere wehura rukungu na wathie na mbere kugeria na kugeria ringi. Ni ngatho cia mwanya njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ugie na muthenya mwega. Ino ni ceceni ya Inoro TV.